Githagathago ngwatanĩro-inĩ ya NASA gĩtigũthiraga gĩatĩra rĩu atongoria kĩama-inĩ kĩa Wiper makĩarũka mũtongoria wa NASA Raila Odinga ũrĩa makomithĩtio nĩ ũndũ wa kĩrĩa maugĩte akoretwo akĩahĩra nda yake mwene na kĩama gĩake kĩa ODM. Mũmbunge wa Matungulu Stephen Mule nĩwe ũrutĩte mĩario ĩno. This time is ticking on. You need to get serious and do the work you have been elected by Kenyans of oversighting the government. Side shows will not help us. Mĩario ĩno ĩgĩũkarĩria ciama iria ciũmbĩte NASA iria nĩ Wiper, Amani na Ford Kenya ithiĩte na mbere gũkanĩrĩra makĩorota ODM nĩ ũndũ wa kwĩgaĩra iturwa kĩhĩri kamĩtĩ-inĩ cia bunge. If we can't change the situation, you must get a solution to move forward as a country. And if we don't speak the hard language, all of us will all perish, all of us. Mule rĩu nĩorĩtie Odinga horohie ngoro na onanĩre njũng'wa na President Kenyatta kwarĩrĩria ũrĩa mamirioni ma Kenya megũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere. Raila, you have what you have on the table for this country. Uhuru, you have what you have on table for this country. Sit down as quickly as possible to bring what you have on table to move this country forward. We cannot continue having a date like this anymore. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka akoretwo agĩũkĩrĩrwo nĩ ũndũ wa kwaga gũikinyia igongona rĩa kwĩhĩtithio ta mũnini wa mũtongoria wa mũingĩ no ndeto kuuma kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa Wiper nĩciugĩte Wiper ĩrongoreirie ũteti wa mwaka wa 2022 kũrĩa Kalonzo aiyũkĩtio ũkanahũrana na gĩturwa kĩa ũpresident. Handũ-inĩ ha Kameme TV niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u.